Welcome back mwiroreri wa Gikuyu TV ni twacokereria na nigetha tutigiririe ati we mwiroreri ni wahota kwigwatira uge wa kuigana urongihota kuigithia muthitho waku kwitukira thuguri no ya nyumba na migunda na muthenya wa muthe muno makiria turageria kwendia migunda ira ikuria mwena wa Kamuru ona korwo bwana Ndonga na bwana Njenga ni njui gukire na projects ingi cigitiganite na no wega mwiroreri agakimenyaga ati nginya Sagana kwina project haria Sagana bwana Ndonga ni ha Rukanga na Nyahururu still twikuo Ziwani ko ni wega nginya ona ndoce tumaririkanie wega kwanja mundu gwitwo Wanjiko wa kura Nyahururu aririkanie atwe no akigwa ho Nyahururu Ziwani ne gwatire na hore handu he gwitwo Rukanga ndakwirire horo wa mundu witagwo Joseph Nyaga urutaga kuria gwa Kanjo ya Kirinyaga ko nake no agwe hau Sagana na Rukanga na kiota kwigwatira plot yake no riri bwana Ndonga na bwana Njenga hari maundu maya mothe ni twagirirwo ni kumenya kana migunda no turenderio ni Mwega Company Limited umenya mundu atuikaga mwene mugunda wona karatathi ke haha kwanja na dimenyaga ndeto kure ibire ni ndiragicokera nero riri mutinjokagiria manjiri atiriri hihi ndeto eno yakugaga ati taito no nginya mundu akomere uguo kikugize tukomugaga wiguo komeire ga taito gaku ukaigua kenete muno hihi muheanaga ki certificate kana taito kiuria gahota atia kumenya ndina mugunda kwa Mwega Company Limited niki shwarite niki bwana Ndonga thengio muno no nyende kuga ithu tuhana ta Mwega Company Limited kindu kimwe kiria tukoragwo tuwi mugunda ni taito na no nyende kuga hindi iria wagura mugunda kindu kia mbere ni kwamba kumenya taito kana yeho tondu taito niyo ikoragwo yoikaine ni thirikari tondu certificate ndikoragwo yoikaine na ithu tuhana ta Mwega Company Limited ni tukoragwo twina broti maita meri broti citu ni gukoragwo ukorwo kana mbeca kashi ni tukoragwo twina broti icio tugakunengera taito hau tugacenjania na mbeca ciaku tugagicoka tugagikorwo ni twakunengera taito ungituika urariha kahora ni tukiraga mundu arihe na mwaka ucio umwe ka mwaka na mieri 3 warikia kuriha tugacoka tugakwira utuhe just 4 month ni mieri ina tugakorwo ni twakurutira taito na kiugo no nyende kwira andu ithuĩ guku kwa Mwega Company Limited tutire twakorwo twina macira ona kana maundu ma gukorwo tutekuhe andu taito warikia no gukunengera tukunengagira taito na kiugo taito ĩ bata muno na nitugaga hindi ria ningi urathi kugura mugunda kindu kia mbere uthi ugathuthurie mugunda ucio ka ringi ni wagire gukorwo kiendio kana ni mugunda mwega na nitugikoretwo tukira andu thiini wa kipindi giki uria mitaratara ya uria mundu agire gukorwo na taito uria yagirire na nigetha ukahota gukorwo mbe ciaku ugicitwara handu no wacitwara he moko maria magirire ndugagithie gucitwara kuria andu aria twitaga karia nime acocwa Kenyatta mena nyina wa Cirume kure mwena wa Kamuru acio ni iraiganu bwana Maimba nake kure mwena wa Mwihoko na Mwihoko ni kundu tuceturite andu aingi muno kwitukira Mwega Company Limited mujira mwendagia ku 20,000 kule juja twendagia 40 na kuwa Mwihoko twendagia 63 na 40 na riu kundu kuu guothe ni kuihuru umuthi utare na point cigana ona cia milioni ukimenya gikundu kundu ngigira na kanyamu na kuguo ni wega muno kuiga muthitho waku kwitukira tirini bwana Njenga twerekeire gutiriha tafarira nie nawe kamwira ka mundu gwitwa akagure yagiuke no riri mbere nene ndira twariririe operation na we hindi wiriga kuma guku gathio kuria Njororokori ugithie Kirima Ngai no gikwama na angikwama kuo na imwana ige gutindika cianginyirie handu hetagwo ha Pembe cia ukinyirie gwa Pembe haya imwana ici cia kuria Kirima Ngai ri na imwana ingi nyambe ndicokerie ngatho muno imwana cia kuria Ruiru handu he gwitwo Kimbo reke nimete wana youth wana rika akundu gugwitwo Ruiru Kimbo na Murera Saiso ko guothe Murera Saiso ya PCA youth ya ku na anake angi matkuaga na nduthi hari ya Kimbo ni marari na ni mararuzitio mwe wao na ni maramusupport ni marasupport mathiko mau na njira nene muno jamba ici ciothe njithiri nicio turariria tha iriku nikio kira tumande mutambure na njira nene uguo hari ingi cia kuria kundu gugwitwo Muranga County no menya barikare twa na bara nao atutimaragiria na Sunday matindite makiona safari rari ni iracokire ciagera kuria Muranga County Goria atiriri bwana Njenga operation toka kwa mamako imwana ici tungihota atia guciruta kwa manyi na mao taciaririe imwana ici ciothe ndaga muno bwana Rafael na mwiroreri
njoke njuge nĩ wega mũno na anake acio nĩ mangenetie mũno ta acio hĩndĩ ndarĩ kĩrĩma Ngai gũkiura ndĩ kũu mandindĩkire nginya ha pembe magĩtigĩra nĩ ndaimĩra na ngĩkena mũno nĩ ũguo. Kĩndũ kĩrĩa no njokie ngatho mũno itanamarĩria njokerie ngatho aciari a gũkũ Buruburu aimwana icio aciari a gũkũ Kayole to maroka kwa mawega mamanyitĩte ũrafa akaiga rutwo gwakwa nĩ aya nĩ mareka wega mũno aciari acio gũkũ Buruburu na aciari a Kayole nĩ marehete imwana ciao na tũgacienderia na mona magaka na makayona andũ anga moraga nĩ kwaga ũmenyo onao makaigua kwĩrire mekatĩ ũrĩa ingiuga bwana Rafael na mwĩroreri operation toka kwa mamako nĩ operation tuthondekete ya kurutũrũra andũ ethĩ mũndũ wothe rĩ akinya ona njui ndĩtũraga he nyina nĩ kinyaga kahũrũ nĩgetha ingĩ igekatĩ igatũrĩkio. Ũguo nĩ tũrera njamba njĩthĩ ũgĩkira na ũgĩka maũndũ maku ũkamenyaga atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũndũ kwa andũ aingĩ na he gwakwa na nĩkĩo tũranagio komaga ku tondũ ũngĩkorwo komaga kwanyu mwene kuo rĩ kanene kuo rĩ no makwĩre hwainĩ ndũgoke gũkũ na ndũngĩũka tondũ ũngĩkĩrwo nĩ thoguo kana gukaguo kana nyũkwa nĩ ndũgoke rĩ no ngogo gĩũka turenda weherere ugie na wiathi ugie na gwaku na nigetha tondu mundu aciaragwo mbeũ njĩthĩ mundu aciaragwo nigetha aciare andu aku ugiciara andu aku ri ukorwo ni umeheretie kwa gukaguo na gwa thoguo kamarehe ki na nigetha ugatuika mundu rume muiganiru ati wina wiathi ciana ciake ciena wiathi mutumia wake ena wiathi oguo niguo turenda mundu wothe ahane na njĩra ĩrĩa tutemete ithuĩ mawega nĩ tutemete njĩra njega mũno tondu ti njĩra mundu aturamwĩra acanye mbeca ciĩ nyingĩ ũgũka tukuonie kĩa ũrĩhe kahora ona ũngĩremwo nĩ mwaka ũyũ ũmwe kũrĩ harĩ ithuĩ tugaga atĩ muthingi witũ nĩ wa Ukristiano na wa ũmwe matu maya gũkorwo twĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo na tũkwenderea wĩke atĩa ũguo mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ ndagacagũre wĩra wĩra ũrĩa wĩho ruta nacio mbeca iria wona tiga kwananga mbeca cia kubanga withi nĩ kuma mĩaka 25 ũka 35 nĩ mĩaka 10 tu ũguo tiga gũte mũthenya ona ũmwe kana ndagĩka ona ĩmwe ũkiuganĩra horarĩa anjia ku invest na nigetha ukiuga ni ukure ugatuika mundu wa bata thiini wa bururi no ko wena kanyamu gako bwana Ndonga operation toka kwa mamako mundu gwitwo riri Sunpark mugo Sunpark no producer wa tafarira eno na ndro akimwona akirio haha tukiri Sunpark ni arari gicagi kugeithia susu na susu no twamugeithia muno na susu turagutambura thank you very much na mami riu gwati urari riri haha Sunpark mugori aroragio atiriri niyo nakio ni kimwana atiriri susu mogo ukomaga ku riu ri tera mugo hamwe na njamba iringi atiriri faida ĩrĩa mundu agiaga nayo agia na gwake thengio muno hindi ria mundu atuika ni agia na gwake ni akoragwo ena faida nene muno tondu wa mbere ni hagirirwo kombori na ungienda hindi ciothe kwambĩrĩria kũgĩa na indo ciaku nĩ hindi ĩrĩa weherera ũkombori tondu hindi ĩrĩa wĩkũrĩa kwa nyũmba ya gũkombora kũndũ kũu nĩ tugaga ti gwaku nĩ indo ciaku iria ũgũrĩte metha na itanda ũkoragwo ũigĩirwo na hindi ĩrĩa cigũgatuĩka atĩ mbeca ũigĩirwo nĩ kuga ũkoragwo ũigĩirwo hindi ĩrĩa gũgatuĩka atĩ we wĩra harĩa ũrutaga wĩra ũcio nĩ wathira kana nĩ waga mbeca ona indo icio ciaku no gũtahwo igatahwo nĩ andũ aya metagwo agent kĩoguo nĩ tugaga kũndũ kũu ti gwaku na ũngĩenda wega thiĩ ũgĩe gwaku nĩgetha ũhote kũgĩa ona okorwo nĩ ngũkũ waima nayo okorwo nĩ gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa woka nayo ĩgakorwo hena kũndũ ũngĩmĩtiga hau ũguo no mĩhe mbembe na ĩhote gũkorwo rĩngĩ kĩrĩa mbembe icio ciayo kamũiria rĩngĩ ũkĩmĩbangĩire ũrĩa ũkĩmĩrĩa kana ũkĩmĩendia rĩu no nyende kuga atĩrĩrĩ kwĩ faida nene mũno hĩndĩ ĩrĩa watuĩka we ndũrakombora nyũmba ũraikara gwaku tondũ nginya ona ũngĩkorwo ũtarĩ na wĩra we ũrĩthiaga gwetha kanyamũ ga kũrĩa no ndũngĩkorwo ũgĩetha we nĩ ũretha gwa gũkombora mbeca cia gũkombora na no ũretha cia kũrĩa rĩu nĩ ũgũkorwo he thĩna ũmwe wehereria na nĩ ũtuĩkaga ũguni
thiini nginya ona wandu wanyu tondu nginya ona riria maima gicagi no moke na makome gwaku ona muciari waku no ahote gugucerera no ke na ikare gwaku no ko ni kiumia kimwe kamwiria gicokete gicagi kioguo he faida nene muno hindi ria mundu atuika ni athie na agia buroti yake na koguo imwana ici ciothe a Sunpark mugo no Sunpark kimera giki ri okite muno ndiramuona uri arokire kwa Mwega Company Limited. Asante sana Sunpark ni tondu wa gutua itua riu na riu mbere nene na tugikirikagiriria ni atiriri andu aya moime kwa manyina andu aya maime kwa manyina mao na riu ningi kindu kiria nyonete kindu kiria kiratuma ringi nginya na andu makomage kwa manyina mao ni kindu gitagwo guta magatuika andu a gucagura mawira tukirikiriria no nyende kwitara aciari o hamwe na anake aya tondu ringi aciari ni mathiaga ringi gukwo ni mwana arikia form 4 kuthiria eguthie guthomera university kana college agathie guthomera maundu matangimuteithia no nyende kwira aciari o hamwe na andu aria mararikia mathukuru mundu ni athomage undu uria ungihota kumuteithia ati ona angeka kwandikwo wira no ahote kwiyandika na riu maundu mau nimo mangimateithia na we waga undu uria wathomera tafadhali thiurute mawira maria mekuo na Ngai arathimagira mundu handu haria ari na nigetha ukahota onawe gukorwo ni wahota kugura plot ta ici turaiga ciguru gukwa Mwega Company Limited. Thank you very much. Gatho cia mwanya bwana Njenga, gatho cia mwanya bwana Ndonga ni tondu wa gwitikira guka na riu gukorwo mugituma tabarire no ikinyanire igikinyanire ni tugoba kuhumuka o hanini tu nigetha tucokere na mundu gwitwo wa Kagure na nigetha agitwire kuria wabici cia Mwega Company Limited igikoragwo. Thank you muno, Ngai amurathime. Asante sana. Karibu.